Thaisho gonetha magatika ya ndagika 24 nĩ mũthenya wa kana mweri mũgwanja mweri wa Novemba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukwambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ, na maya nĩmo ngathĩti ĩno hete warie. Ogamba akohoe wa Kenya waelewe anachowapangia. Wenyeji wa Mlima Kenya Magharibi watakuwa wasaliti wasipokumbatia Kindiki. Nafuu kwa wakuzaji wa mpunga, mpango wa kuboresha kilimo ukiendelea kusukwa. Matumaini tele uwanja wa ndege wa Manda sasa ukikarabatiwa. Maswali mradi wa nyumba nafuu ukianzishwa tena Voi. Biashara zatatizika bandarini kufuatia hitilafu ya mfumo wa kidijitali wa KRA. Rigathi ainua mikono, aondoa kesi kotini baada ya Kindiki kuapishwa. Aliyekiri kuua mkewe apewa kifungo cha nje cha miaka 3. Mwanamke azima mazishi ya mbunge wa zamani kwa agizo la koti. Mshukiwa 5 wa mauaji ya Ayeko kusalia rumande. KPLC yanadi jengo la KANU kufidia deni la milioni 212 Nakuru. Zaidi ya familia 100 zilizoathiriwa na moto bado taabani. Trump apokea jumbe za pongezi kutoka viongozi tofauti duniani. Kuamua mshindi wa urais Marekani. Trump arejea ikulu tena kwa kishindo. Mwamerika mwenye asili ya Kenya ashinda kiti cha ubunge jimboni. Jinsi Kamala alivyoingia mitini baada ya kugundua hatashinda. Uhorosho ni weto wali gatheti ino na bisha Donald Trump, president-elect wa fururi wa Amerika, nekadi kwa baba yao. Rais mteule Donald Trump jana alionyesha ushujaa wa kipekee baada ya kuvuka vizingiti vya kisiasa vilivyomkabili na kurejea mamlakani akibwaga makamu wa rais Kamala Harris. Rais wa 47 wa Amerika katika uchaguzi uliofanyika Jumanne. Donald Trump aruka viunzi kadhaa ikiwa ni pamoja na msururu wa kesi kotini na kuepuka risasi ya muuaji. Haya na ndatweno ya Donald Trump uroreketie kuyukia uhotani kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika gũtuĩka president wa 47 wa bũrũri ũyũ. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa ũhetwo ũritũ nĩ ngathĩti ciothe katathika page 1 ngathĩti-inĩ ciothe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio no ũhoro ũyũ wa ũhotani mũnene wa Trump. Trump nĩ athurĩtwo rĩngĩ gũtongoria Amerika na rita rĩrĩa kahotana na njĩra nene mũno. Nĩ akoretwo na maũndũ maritũ agereire, mũndũ worotetwo na agokĩrĩrwo nĩ magoti na akoneka na mahĩtia, ona agacoka akageria kũragwo maita merĩ. Nĩ ararĩ na kampeni nditũ, maũndũ maya mothe agagĩcoka kũmarũga na agacoka kũiyũkia ũhotani kũrĩa Amerika. Ngathĩti ya The Nation ĩroiga what Trump win means for Kenya. Of course ũhotani wa president wa Amerika gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo na moimĩrĩra na macogerero ma maũndũ maingĩ mabũrũri-inĩ ma thĩ yothe. Ona Kenya harĩ ũndũ ũmwe gĩkorwo nĩ kũhutio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ũhotani wa Donald Trump, hihi ta maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. No bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩtindĩka maũndũ maya ma climate change. Trump ahota gũkorwo agĩtua matua mangĩhota hihi kwagĩria kana kũhotomia maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩraria ũhoro wa Trump season 2. Nayo ngathĩti ya People Daily ĩroiga return of the Don. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio no kaheo ritũ mũno ngathĩti-inĩ ciothe ũtiga maũndũ maya ma ithurano nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Reke nyambie na ngathĩti ya Daily Nation o ndeto ĩno ya ithurano ici cia Amerika. Donald Trump rĩu nĩ athurĩtwo rĩngĩ ta president wa Amerika thutha wa kũremwo nĩ kũiyũkia ũhotani mĩaka 4 mĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũtungumana. No Trump rita rĩrĩ agacoka White House na agacoka na ũhotani mũnene, tondũ nĩ aroneka atĩ rita rĩrĩ ahetwo nginya kura iria ciĩtagwo cia mũingĩ, ĩtagwo popular vote, na ningĩ gwakĩoneka rita rĩrĩ no agĩcokete na njĩra ya kũhotana nginya ũhotani ũrĩa ũroneka nĩ mũhotani mũithĩranu. Mũhotani wa ithurano cia Amerika abataraga makĩria ma kura 270 iria ciĩtagwo cia electoral college, na Trump
Trump ne kuroneka ni agwikorwo agikiria electoral college votes magana meri ma mirongo kenda ciota gukorwo igikira hau na nikio agicokete gutangatho akerwo no muhotani. Trump aronekanire ati ni ahotanite thutha wa kuyukia uhotani gicigo-ini kia Wisconsin ni iria tagwo swing state kana gicigo kimwe kiria kiratwikaga no gicindanirwo ni Trump na Kamala Harris no thutha wa kuyukia uhotani kuria Wisconsin ni ho aracokire gukiria kura icio ndagweta magana meri ma mirongo mugwanja. Hindi yo niro Trump arakinyire electoral votes magana meri ma mirongo mugwanja na kenda. Ogwo aronekana ayukitie uhotani tondu kura ciothe ona itataritwo ni aronekanire gutire hindi kungicoka gutwika ni kuhitukika. Hindi yo nginya kura ya muingi Trump arari mbere neno itagwo popular vote. Hindi no kura arari mbere ya Kamala Harris na makiria ma kura milioni 5. Gatheti ino roiga ati Trump areka maundu mariekaga. Trump ndaneterera gutangathwo ni mundu ona maundu uria marathie na mbere. We mwenyewe ni uria yumiritie muingi-ini aroimirite kuria Palm Beach County mwena wa Florida na aracoka gwitangatha aroiga ni ahotanite kiundu giki na korwo akienda gwika oro ringi no rita riri maundu maroneka nima marararagia maundu me mama. Uyu ni uhotani munene kuri Trump tondu he hindi aronekaga kaya thiete ogwo akoneka ni ahwererekete na he hindi Trump onekaga ni athirite. Ona gatheti ino rega tima ingi president wa Amerika na hoto agacoka gwicokaniriria na agacoka ringi wabici-ini anga ngwiciria undu uyu wanekeka rita ringi oro rimwe tu nikio uhotani wa Donald Trump ni uhotani wa history. Januari 3 mwaka wa 2021 Trump ahotwo ni igite ati ithurano ni kuiyo ciaiyitwo. Giki ni kiundu giatumite kugia na mwambururuko munene wa arumiriri yake kuria mwena wa Washington na Trump thutha wa kuhota kura cia wamurani cia kiama kia Republican Party. Gatheti ino rega ni aragicokire gwicokaniriria na arahota Kamala Harris na arahotana na uhotani munene muno makiria. Trump ahotanite ni undu wa kwaria maundu maria maroneka ni maracokaga kwiyukio ni muikia wa kura wa kuria Amerika. Araragia maundu maria muikia wa kura wa Amerika agikorwo ni arenda kuigwa muhiano. Trump ni araragia muno uhoro wa athami andu aria metagwo immigrants na ni aroigaga andu aria mathameire kuria Amerika no nginya akorwo agitakioya itua hiri ria kumaingatithia na ni akoretwo akiuga andu aria makoretwo magithamira Amerika mathiete gutwara mawaganu kuria bururi-ini ucio wao. Ni aroigaga aingi makoretwo magika maundu ma wikinae. Gutire uira aronanagia wa kiundu giki ati andu aria makoretwo magithamira Amerika makoretwo mari ekinae no ni kuroneka ona atekwonania uira giki ni kiundu kirahutagia ngoro cia muikia wa kura wa kawaida Amerika. Andu aingi ni kuroneka ni kumuyukia maramuyukitie ni undu wa toyo. Trump no aroigaga ati aingina mundu wothe uthameire Amerika ni egwikorwo akiingatithio. Ni aroiga ati ni egwikorwo na kiria reta ni mass deportation andu kuingatithio na njira nene muno na athami aingi aria magaire kuria bũrũri-inĩ wa Amerika muno kwaja mundu utari na maratathi ma gukorwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Aya ni andu maikarite manyitirire marana ngudi. Republicans gatheti ino rega no mayukitie uingi thiini wa nyumba ya Senate na no marari mbere hanini hari aria meguthii nyumba itagwo House of Representatives. Andu aingi Amerika ni maroigaga ati undu munene marenda urumbuyo na maya ni maundu maronekanite hindi ya na uthuthuria. Andu aingi Amerika ni maroigaga maundu maria mangende makorwo makirumbuyo ni maundu megi wagi wa mawira na ni maroigaga uhoro wa economy ati nduikarite wega. Koguo maundu meri marari mabata. Andu ni maroigaga wagi wa mawira ni kiundu marendaga kirumbuyo na ni maroigaga maundu ma economy ni mabati gukorwo makirumbuyo na marumbuyo na njira njithiranu. Oho andu aingi kuria Amerika ni mari na mang'uri ni undu wa indo gukorwo ciina goro. Koguo thogora wa muturire ni kindu kingi Trump araragiriria. Andu aingi ni makoretwo makiuga indo ciina goro na Trump maundu maya mothe ni aroigaga ati ni guthukio mathukitio ni wathani wa Joe Biden na hindi aroigaga maundu maya mathukitio ni Joe Biden. Oho ni arakiorotaga Kamala Harris tondu Kamala Harris agikoretwo ari thirikari-ini ino ya Joe Biden. Ogwo haha gatheti ni rega Harris ni kuremererwo araremereirwo ni murigo wa kiwabici tondu murigo uyu wothe Trump ni arahotete kuwigirira ciande-ini ciake. Andu aingi ni maronaga Harris ari umwe urehete mathina maria mena mo macio ndagweta ta mathina ma economy. Koguo andu aingi ni mareteketie Harris ndangiuka gutwika ati ni ekunina mathina maria marehetwo ni thirikari iria akoretwo agitungata. Gatheti ni rega ati andu aria metagwo Hispanics aya ni andu matuire maikitie kura kuri mwena wa Democrats. Aya marathiete mwena wa Trump rita riri giki ni kiundu kingi kirari gia bata. Andu aria makoragwo matari na mbeca nyingi andu aikiro cia andu mbeca nyinyi aya ni andu aria maguthitwo muno ni maundu maya megi thogora munene wa muturire. Mathogora maido maguthaga andu aria agikiro gia thi na kuratwika andu aria ni maraikitie kura marorereirie mwena wa Trump. No ha Trump ni arakorirwo ari na munyaka tondu athungu aingi aria makoragwo me mwena wake aria makoragwo metikitie ati makoragwo me mwena uyu wa kiama giki gia Trump. Aya matine nyenya koguo marokire kuimbiririo ni andu aya ndagweta metagwo Hispanics o ndu na andu aya agikiro gia thi aya metikitie Trump ati no ngioka guthondeka maundu ma uchumi he undu ungi.
Trump ahotanite ona kura cia maoni hindire irakoretwo ikionania ati thutha wa Kamala Harris. Kura nyingi cia maoni ironanagia Kamala Harris ati no rakoretwo ari mbere. Trump ona ni aronekanite ririkana ni onekanite na mahitia ma wikinae maita matanyihire mana na kuri mweri wa gatano Trump ni atwirirwo ni igoti rimwe kuri mwena wa New York. Hiyo ni atwirirwo na mahitia ma guthoga rekodi ciake cia gibiashara na gutwikaga thogete rekodi cia gibiashara nigetha hithanie na henanie rekodi ci thogwo nigetha ahithanie maundu megi ati ni arihite mbeca kuri mutumia muthaki thenema cia waganu arihite mutumia uyu muthaki thenema cia waganu mbeca nigetha mutumia uyu ndakarie na hithanie ndeto cia waganu wa wathiri ici nĩ mbeca cietagwo hash money gũcoka kuoneka maũndũ macio mothe Trump nĩarĩ na mahĩtia mamo. Ũhotani wa Trump ũgagĩkorwo wĩna moimĩrĩra manene maũndũ-inĩ ma kĩwonjoria thĩinĩ wa thĩ na maũndũ mangĩ ta mbara na ngucanio iria cirĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine nĩ makoretwo mena ngucanio na bũrũri wa Russia. Ũhotani wa Trump nĩ ũgũgĩkorwo na moimĩrĩra manene maũndũ-inĩ ta maya. Oho mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na thigithigi gatagatĩ ka bũrũri wa Israel na maũndũ marĩa makoretwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Middle East maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo na moimĩrĩra thutha wa ũhotani wa Trump. Oho Trump ni atanyĩtwo gũkorwo akĩambĩka mbara nene mũno ya kĩwonjoria na China nĩ akoretwo akĩorota bũrũri wa China. No ngathĩti ĩno nĩ kũrĩ na guoya wa atĩ Trump nĩ egũcoka ahũthĩre watho ta itharaita rĩa gĩsiasa tondũ Trump nĩ oigĩte atĩ aruti a wĩra a mũingĩ arĩa metagwo civil servants aruti a wĩra a mũingĩ atĩ arĩa matakoretwo me mwena wake nĩ arakoretwo akiuga no mabutwo wĩra nĩ kũrĩ andũ marakĩona ahota gũthoga maũndũ megiĩ ihoto na maũndũ megiĩ watho nĩgetha acoke kũhũthĩra maũndũ maya ta itharaita rĩa gĩsiasa. Ho Trump nĩ oigĩte atĩ nĩ egũkorwo kinyihiria andu magoti. Giki ni kiundu kingi andu maraikitie kura andu ingi ni maraigua ni mabati gukorwo makiromboyo maundu megi magoti. Koguo ni akoretwo akiuga ni akunyihiria andu magoti. No ataramu a maundu ma kiuchumi makoiga giki ni kiundu kingi gituma ikiro cia thiri wa kibũrũri kũrĩa Amerika ikiro ici icoke gũtuĩka ni ikwambatĩra igũrũ. Atongoria thĩinĩ wa thĩ nao ni mahanyũkĩte kwĩ Trump ndũmĩrĩri cia wega na ndũmĩrĩri cia pongezi. No China makiruta ndũmĩrĩri yao matinaruta ndũmĩrĩri o teno ya kuga atĩ Trump kana kũmũhe wega kana kũmũgathĩrĩria o tiga China kuga atĩ ngwatanĩro yao na Amerika yakĩtwo na itĩo ciganaine iretagwo mutual respect. Maroigaga ngwatanĩro yao na Amerika nĩ ngwatanĩro yakĩtwo na itĩo ciganaine matinathiĩ na mbere na kuga atĩ Trump nĩ mamũhe pongezi nĩ ũndũ wa ũhotani. Israeli nĩ ĩrahanyũkĩte kũruta ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ Donald Trump. Benjamin Netanyahu prime minister wa Israeli akĩgathĩrĩria ũhotani ũyũ wa Trump na agacoka kwandĩka nenda-inĩ akoiga atĩ ũyũ nĩ ũhotani wa kĩhistoria. Netanyahu we no akorwo na gĩtũmi gĩa gũkena tondũ Trump nĩ mũratawe na nĩ oĩkaine atĩ ahota gũkorwo agĩteithia bũrũri wa Israeli hĩndĩ ĩno mang'etheirwo nĩ thũ kuma mĩena yothe. Trump nĩ mũndũ ũngĩgĩthiĩ gũteithĩrĩria Israeli hĩndĩ ĩno marabatara ũteithio mũnene. Emmanuel Macron nake nĩ president wa kũrĩa Faraja nĩ oigaga atĩ France ĩtayarĩ kũrutithania wĩra na bũrũri wa Amerika na nĩ mekũrutithania wĩra na Donald Trump. Na prime minister wa India wĩtagwo Narendra Modi agathiĩ na mbere ageta Trump mũrata na koiga nĩ egũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ka bũrũri wa India na bũrũri wa Amerika. Trump nĩ oĩkaine atĩ nĩ mũndũ ũkoretwo na ũrata wa hakuhĩ na ũyũ wĩtagwo Narendra Modi. Hihi mũndũ ũtekuona toro haha nĩ president wa bũrũri wa Ukraine tondũ Trump nĩ mũrata wa president wa bũrũri wa Russia wĩtagwo Vladimir Putin na president Trump uyu riu thurĩtwo nĩ oigĩte atĩ aingĩra nĩ egũthinĩkĩrĩria bũrũri wa Ukraine nĩgetha Ukraine ĩgĩe na ũiguano na bũrũri wa Russia nĩgetha mbara na ngucanio iria ikoretwo gĩcigo gĩkĩ cionekane nĩ ciathira. Ũiguano ta ũyũ ũgũka harĩ hathara nene kũrĩ bũrũri wa Ukraine tondũ nĩ kuga nĩ mekũgũagũa na matigithie maũndũ mamwe marĩa makoretwo makĩrehe mbara ĩno. Ukraine ĩkoretwo ĩkĩenda kũingĩra mũngano-inĩ wa NATO na NATO nĩ andũ angĩ. President akoretwo akĩmũrĩka akoiga atĩ Trump nĩ akoretwo akiuga angĩingĩra no atigithie ona ũteithio ũrĩa wothe akoragwo agĩteithĩrĩria mũngano wa NATO naguo. Koguo Ukraine no gũgĩkorwo matikuona toro nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ wa Trump. Kamala Harris ngathĩti nĩ gathi na mbere kũiga we ndanaruta ndũmĩrĩri ta ũrĩa kũratanyĩtwo mũthenya wa ira. Nĩ kũratanyĩtwo nĩ gũkorwo akĩarĩria arũmĩrĩri ake. Kĩgomano gĩake gĩa kũrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kĩrarĩ Howard University. Ũyũ nĩ thukuru ũrĩa athomeire. Gũkũ nĩ kuo andũ maragomanĩte na nĩ kuo arambĩte kambĩ nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ ithurano. Mbere andũ aingĩ arĩa mararĩ gũkũ nĩ mareroragĩra moimĩrĩra gĩcicio-inĩ kĩnene kana gĩtv-inĩ kĩnene kĩrĩa kĩraigĩtwo nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũrora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na andũ aya nĩ mararĩ na mwĩhoko na nĩ nyĩmbo marainaga no nyĩmbo iria ciothe marainaga nĩ iracokire gũthira mono ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na moimĩrĩra mambia kumĩra nĩguo maronire nĩ kũrathũka na nyĩmbo iria ciothe marainaga irahwererekana. Nake Harris aracomokeire kamũrango ga thutha atekwaria. Ndanaria na andũ nĩ gũtanyĩtwo atĩ hihi atagũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Kamala Harris na Donald Trump ngathĩti ĩno raiga nĩ andũ erĩ tofauti mũno.
Trump ni andu aria magitwo white supremacist. Aya ni andu aria metĩkĩtie athũngũ ni andu abata muno, hihi ona ni metĩkĩtie athũngũ no magĩkorwo marĩ andu abata gũkĩra andu aria angĩ. Trump ona kũrerwo gwake ngathĩti-inĩ ũrauga nĩ ũreri warĩ wa ũtonga na akũrĩte atoĩ mathĩna maingĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtagerire mathĩna na mĩtangĩko mĩingĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika. Athomeire thukuru wĩtagwo Wharton School of Finance. Ũyũ nĩ thukuru mũtĩĩku mũno bũrũri-inĩ wa Amerika, na nĩ mũndũ waragia kĩrĩa kĩrĩ ngoro rĩmwe nĩ ũndũ wa mĩario yake atekũhitha. Nĩ athiaga ũguo agagĩkorwo nĩ akũruta andũ harĩa hatagĩrĩire, agakĩaria mĩario ĩrĩa araigua nĩyo abatiĩ gũkorwo akĩaria ategwĩciria ũkũmũkua na njĩra ĩhana atĩa. Wenda kũrakara nĩ ũkũrakara, Trump ndangĩgakwaria atĩ tondũ nĩ ũkũrakara. Harris ngathĩti ĩyo nake arauga nĩ mũndũ umĩte kũraya. Ũyũ nĩ mũtumia wĩtwarĩte igũrũ we mwene, netwarĩte na ũgĩ wake na kĩo gĩake. Ngathĩti ĩno rauga Kamala Harris nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo intellectual, nĩ andũ arĩa athomi mũno. Ambatĩrĩte kuma o gĩkĩro gĩa thĩ, arĩ mũndũ wa kĩhumo kĩa ũhĩndĩ mũtukanu na mũndũ mũirũ. Ũguo maũndũ make matirĩ makorwo me maũndũ mahũthũ, nĩ thabarĩ nene ya kũgiginyana. Ambatĩrĩte kĩmathomo, agathiĩ agatuĩka prosecutor, agathiĩ agatuĩka DA, district attorney, agatuĩka attorney general, agathiĩ agatuĩka senator, nginya gũcoka gũikarĩra gĩtĩ kĩa vice president. Nĩ mũndũ wĩyakĩte ikinya gwa ikinya, kahora kahora, mũndũ wĩyakĩte agereire mathĩna na mĩtangĩko mĩingĩ. Koguo na gũkinya haha arakinyĩte, Kamala Harris nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩgathĩrĩrio mũno. Harris agũithio nĩ maũndũ ta maya ndagweta, maũndũ megiĩ economy. Aya nĩ andũ maraiguaga, kana andũ aingĩ kũrĩa Amerika nĩ maraiguaga maũndũ ma kiuchumi matithiĩte wega, na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũigua ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte. Maũndũ maya nĩmo mamũtungumania, tondũ andũ aingĩ nĩ maracokire kwenda maũndũ marĩa Trump araragia, maũndũ marĩa egwĩka nĩgetha uchumi wa kĩamerika ũcoke gũtuĩka nĩ ũkwarahũka. Na mũno maũndũ maya ma athami aya makoretwo magĩthamĩra Amerika, andũ aingĩ makoneka nĩ maraiyũkĩtie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanagwo nĩ Donald Trump gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ aingĩ nĩ moigĩte atĩ rĩu tondũ Trump nĩ ahotanĩte, eke wega na ihenya eherie barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. Barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Meg Whitman, ona atongoria aingĩ makĩaria nĩ maroigaga Meg Whitman abatiĩ gũkorwo akĩeherio na athiĩ biũ. Andũ aingĩ makoneka matimũiyũkĩtie. Gũtiĩrĩga kũgĩa na barothi mũnene wa Amerika gũkũ Kenya ta ũrĩa kũronekire. Whitman ndaiyũkĩtio na nĩ aroneka amenetwo nĩ andũ arĩa aingĩ. Martha Karua nĩ aroigaga atĩ ena kĩeha nĩ ũndũ wa Kamala Harris gũtuĩka nĩ ahotwo, na koiga ũndũ ũrĩa mwega tu wonekana na ũhotani wa Trump nĩ atĩ Meg Whitman nĩ egũthiĩ na afuĩrie, na koiga Whitman ahana tarĩ mũmemba wa Kenya Kwanza, tondũ hĩndĩ ciothe maũndũ monekaga agĩthiĩ mwena wa Kenya Kwanza. He hĩndĩ Whitman nĩ ũkũririkana nĩ mokanĩrĩire na Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa arĩtie ũhoro wa ithurano cia mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩ na mwambũrũrũko, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila oigaga ithurano itiarĩ njega, no Whitman nĩ acokire kuuga atĩ nĩ marorete ithurano cia bũrũri wa Kenya, na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte ithurano ciakĩtwo na njĩra njithĩranu na ithurano cia Kenya ciarĩ njega biũ. Raila athiĩ kĩgomano kĩa devolution nĩ etĩte Whitman akamwĩta rogue ambassador, akamwĩta barothi mũgonyoku, na akiuga Whitman nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩ Kenya ti mwatho wa Amerika, na atĩ nĩ oigĩte atĩ Whitman eherere maũndũ ma Kenya ma thĩinĩ kĩa biũ. No hĩndĩ ĩyo President William Ruto we nĩ ahanjũkĩte gũtetera Whitman, na akiuga Raila na mũng'ethanĩro mabatiĩ gũkorwo makĩhe Whitman gĩtĩo, na akiuga mũndũ ũrĩa rogue ti mũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria bũrũri wa Kenya kwĩyaka, nĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ maandamano ma gũthũkia bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila akoretwo na maũndũ megiĩ mĩrũrũngano. Mwarĩ wa Raila Wini nake thutha wa gĩthurano nĩ oigĩte atĩ Amerika nĩyo yathogetie ithurano cia bũrũri wa Kenya, atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Amerika yendaga President William Ruto gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ aiyũkia ũhotani. Wini nĩ oigĩte Joe Biden president ũrĩa ũrathiĩ kuma wabici-inĩ wa Amerika atĩ endaga Ruto aingĩre wabici-inĩ, atĩ ningĩ mendaga atĩ kana bũrũri wa Amerika wendaga mũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũtereba, na akoiga atĩ bũrũri wa Amerika nĩ wonaga Raila Odinga ndangĩterebeka, atĩ nĩkĩo mathogetie ithurano cia bũrũri wa Kenya gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ akĩiyũkia ũhotani. Mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ President William Ruto nĩ aheirwo icera rĩa gĩtĩo rĩa gĩthirikari, nĩ icera rĩa gĩtĩo kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa Amerika. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanĩtie ndũgũmata na ndũndĩkĩru gatagatĩ ka mũngano wa Kenya Kwanza, kana tuge thirikari ya Kenya Kwanza na Joe Biden. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtekagwo kawaida, kũheo icera ta rĩrĩ rĩkĩru rĩa gĩthirikari. Gĩkĩ nĩ gĩtĩo President William Ruto ahetwo mweri-inĩ wa gatano, kĩũndũ kĩonanagia ndũgũ yao nĩ ndikĩrĩte. Oho Martha Karua nĩ aroiga atĩ ena mwĩhoko atĩ bũrũri wa Amerika nĩ ũgũkanja mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩheo bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha bũrũri wa Kenya ũcoke gũtuĩka nĩguo gũtongoria mission ya wĩigi wa thayũ kũrĩa Haiti. Andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie bũrũri wa Kenya ũtũmĩte borithi kũrĩa bũrũri wa Haiti na ũndũ wa mbeca iria irutagwo nĩ bũrũri wa Amerika. Andũ aingĩ matirĩ maiyũkia mission ĩno. Martha Karua nĩ aroiga narĩ korwo Donald Trump nĩ egũkanja neherie mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩheanwo, nĩgetha bũrũri wa Kenya ũtige gũthiĩ na mbere na mission ĩno ya Haiti. Maũndũ macio mothe megiĩ ithurano cia Amerika nĩ maũndũ
maratarerio ne gatheti ino ya Daily Nation giuka ni tuguthi na bena nigetha tumurike mangi maria me gatheti ino ngithi na bena na gatheti ino ya Daily Nation. Gatheti ino ni ratareria uria rethiti ya supermarket ehotithetie mundu ungi uragitwe ni muragani wa kuria Isiri kumenyekana. Uyu ni mundu wakorirwe murage ciega ciake igateagwo ndaramenyekanaga. Gatheti ino raiga ati rethiti ya supermarket niwe nacokire kuhironia maundu maya mothe. Kuri Oktoba 31 borithi ni mahurirwo riboti makirwo uria kwari na icunji cia mwiri iria ciateagitwo kwina tofuri kuria mwena wa Lang'ata. Borithi ni macokire gutengera handu haha na matengera haha ni macokire gukora ni handu heari na magigi maingi muno na mutwe warorwo ni mutwe wathukangite no mutwe warorwo ni kuonekanire ati ciega icio ciothe ciari cia mwiri wa mutumia. Undu uria wikirigane ati mahindi mamwe ni monekaga ni gutherukio matherukitio, yani maya ni mahindi ma mundu maria kuratuika matherukitio tari mahindi ma thubu na mahindi mamwe nyama ikarutwo wega ta nyama igothorwo uria mundu athoraga nyama agiuka guciria. Giki ni kiundu kina magigi na kiundu gikiriga na undu uyu no rathi na mbere na guthuthurio ni borithi. No hakuhi na icunji ici cia mwiri ni hari na rithiti ya supermarket imwe nene guku bururi-ini. Nginya riu borithi kama ndino mona rithiti matiamenyaga mundu uyu uragitwo no, koguo mona rithiti no ni meciri rithiti no yata gumatariria wega no na magicoka undu uria moe ni ati ahota gukorwo kana ni monaga ni mutumia. Rithiti ino igicoka gutuika kindu gia bata muno tondu ni ari na ritwa ria supermarket kuria kiria mutumia uyu akigurite kana agurite kindu giki mathaa mariku no uria arihite indo ici agurite thiini wa supermarket. Munyakane ati indo ici ciothe ciarihitwo na M-Pesa na baya M-Pesa iria yahuthikite kuriha indo thiini wa supermarket ni ari thiini wa rithiti ino. Borithi magithie supermarket iyo na makinyete supermarket ino kuri Novemba 4. Andu a supermarket ni macokire gwetha mathaa maria mandikitwo thiini wa rithiti na magicoka kuruta mbica cia CCTV tondu hindi marorire mathaa ni macokire kuruta mbica icio cia CCTV ni macokire gukurana na makiona ni mutumia wehumbikanĩtie mutumia muithiramu na beno ya thimu yarihite ino ya M-Pesa igithwo ritwa rikiuma na ritwa rigicoka kuonekana ria mutumia wetagwo Deka Abdinog Garone. Magicoka makirigithania na riboti ya huritwo ya mundu uri ino ni riboti ya huritwo California Police Station thikomogwanja mbere ya icunji ici datareria cionekanite ni kwa huritwo riboti California Police Station ati he mutumia wagite. Magithie kwi family iria ya hurite riboti borithi family ino ikionio mbica cia CCTV na family marora makiuga ni ma mundu uyu mahuragira riboti ni mundu uyu wonekanite thiini wa mbica ici cia supermarket makiuga ucio ni mundu wao. Borithi makiuga mathie na mbere na guthuthuria na magithuthuria na beno ya thimu ino ya M-Pesa magithuthuria na beno mono makiria mathuthuria niguo macokire makiona mundu uria maritie nake muno ni mundu witagwo Hashim Dagane Mohamud na haha ndeto igicoka kuringana uyu Dagane no uyu nyititwo ni urero niwe wathinjire mutumia na mwana wake na kazini yake kule mwana wa Isiri na agicoka kunyagania icunji cia nyama ciao kundu gutiganite. Borithi mathuthuria muno ni macokire kuona mbica ingi cia CCTV iria cionanitie mutumia uyu uyu dagweta uyu woragitwo na mahindi magatherukio ni onekanite kure mwena wa Lavington. Borithi makoiga ati mutumia uyu orageirwo nyumba ya gukomborwo Lavington na ati nyumba-ini ino mutumia kuratuika ni maikarangite na muragani tondu ni maroneka makiingira na magacoka kuoneka ni maikarangire nyumba ino hihi magikarangaga nigetha acoke agerongero ino guku mutumia ni onekire akiingira no ndonekanire akiuma nikio kuramenyeka ati guku ni kwacokire guthinjirwo kuri Oktoba 31 kuri Oktoba iyo dagweta 31 ni maigira Lavington ni moneka maikaranga no kuri Oktoba 31 muragani uyu dagwetwo retwo Dagane ni onekanire kamera-ini akiuma na mihuko iri minene neno ni mihuko iri ironeka ati athinja mutumia ni acokire gwikira matigari make haha hihi arikia gwitherukia mahindi acokire kumekira mihuko-ini ino minene. Mahindi macio ni mwacokire guthie kure mwena wa Lang'ata. Dagane uyu gatheti ni ratariria ni munyite borithi kure mwena wa Muthaiga kuria hingiritwo thiku 21 uthuthuria no rathie na mbere no uyu ni aronekana ni mundu wina kiongo kiurire mundu wina kiundu giki gia kuragana ni muragani wa muito. Gerekia na gatheti ino ya Daily Nation riu kambuni imwe iria hetwo wira wa gwaka nyumba cia githirikari iria cietagwo nyumba cia raithi ni roiga ati Jivaji Estate riu ti mugunda wa muingite ti mugunda wa githirikari ati ona county ya Nairobi ni rekereirie mugunda uyu wa Jivaji. Riu ona ni kuratuika ati kambuni iretwo Jabavu Village Limited ati ni oete ngombo ya ciringi bilioni 1.9 na title ya Jivaji Estate. Title ya Jivaji Estate mbere ya Nairobi City County no ati no title nene anitwo kuri kambuni private no aigwa ni kuetwo ngombo ya ciringi bilioni 1.5 ino ni imwe ya title iria ciatuikaga ati wathi gwako nyumba cia rithi gwacokire kuonekana title ikoretwo ina Mike Sonko. Maundu macio ni marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard o the choices cia Trump na tugetigana na icio cia Trump tondu twacitariria
Nego tugude tuode tojero ya kwerithia MPs aria maregire gwitikira ritana ria kwigatithia na gukirira deputy president wa tene Rigathi Gachagua kuratwika andi meokirirwo na nimabangirwo uria megwikorwo makiherithio na mahamurithio muno haha aria megucoka gukirirwo ni Aruna Gachagua na kuratwika aya ni MPs aria maregire gwikia kura bunge ya kumwigatithia na kuratwika ona to MPs peke yake ni kuratwika andu a Gachagua nginya aria mehonge ingi cia githirikari agikorwo wi murata wa Gachagua na wi thiini wa ruhonge rwa githirikari rwetagwo parastato ona kana PSS kuratwika aria mekuonekania arata Gachagua aya othe ni megucoka kwigatithio ni mekwamurithio maya marathie na mbere uhindira campaign nene rathie na mbere ciege ite cia minister wa interior na hena gite kingi gikoretwo kiri utheri gite kia minister wa gender gite kia minister wa gender kiri utheri tondu ni ukuririkana bunge ni acokire kwaga kuyukia Stella Soila ngati hindi iria kiro thurimi ni gwacokire gutuika ndakinyanire koguo haha hena ite igiri irathie na mbere na kuhurirwo campaign na ngithie na mbere na ndeto ino igati riu ni kuri na ndindiko nene ati gite kia minister wa interior kihano kuria mwena wa Nyeri nigetha Nyeri ihorerio ndeto haha ni ro igati aria kuratwika no makorwo makineo kana aria marendekithia makorwo makineo gite kia interior hena kanini kega hena Mutahi Kagwe agiko gite giki ni kiracoka gutwika ati ni gikuneano kuria mwena wa Nyeri Bete Maina aroiga o marenda Mutahi wa Kagwe na ati Kagwe ahota gukorwo akineo gite giki kiumia giki gitathirite no MPs agiciokia Mount Kenya no maracora muno uria megwicokia wega-ini wa muingi nikio marenda ati gite kia interior kiheano gicigo-ini kia Mount Kenya undu ungi MPs agiciokia Mount Kenya aria moranitwo na muingi maratindika muno na magatindika ni ati President William Ruto ni abati gukorwo akigeithania na Uhuru Kenyatta MPs aya giciokia Mount Kenya ni marona Uhuru Kenyatta agegeithania na President William Ruto ni mathera pio na meruhe taira ndorere meigirire ni marona no wetherio ni ngeithi cia Uhuru Kenyatta na President William Ruto aigene kuona marona matigathurwo na ni marona riu ne kana ni marona ni andu agiciokia Mount Kenya mahana akunyaniri na endia a ruriri makoiga Uhuru Kenyatta agioneka kaya githera na President William Ruto Uhuru Kenyatta oneka kaya mwena wao makona ni mathera view nikiona Mutahi wa Kagwe arerwa nio gitiriri kana ari minister wa kuheka gitio hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta no hende twengi ndetonere gate President William Ruto ni aneciria kweheria aria metagwo technocrats thini wa thirikari yake nigetha acoke ekire ateti ni arona ati kiundu giki kia Raila tondu Raila ekiraga ateti na ateti ni ohete ite maundu macio mothe ni maratari no kuratwika ati President William Ruto ahota gukorwo akiheria technocrats na aya ni aria mekirirwo ihenya ndia kwena murungano wa Gen Z aria mari ataramu mahota gukorwo makieherio maikio nja nigetha ithenya riao rikorwo rikiheo ateti macio na mangi maingi ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru